Nĩ ngathoka kwamũkĩra mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũingĩ ũkorwo ũgĩtwĩra uge wao wĩgĩmainie na ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ kuona atĩ nĩ gũkoretwo na ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate, andũ magakorwo makĩũra na rĩngĩ rĩmwe na rĩmwe tũkaigua gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mwarimũ Albert anyitirwo na nginya gũkinyĩria rĩu arakorwo akorirwo akuĩte, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari matwĩre kũringana nao uge wao matũtarĩrie bũrũri nĩ ũthiĩte ũrĩa wagĩrĩire kana wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana kwĩrĩrio hau ũtwĩre kũringana na bũrũri ũthiĩte atĩa na kana bũrũri nĩ ũthiĩte wega. Kwa marĩtwa nĩ Mwangi Mũrĩithi, mũyuthi kuma Kabare Kĩrĩnyaga. Hambere nĩ gũcokeria IPOA ngatho nĩ riboti ĩrĩa marutĩte kumanagia na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang ũrĩa ũmwe witũ mwarimũ kũrĩa Malindi, na kĩndũ kĩa mbere nĩ kwambia kũria IG Kanja kumanagia na gũcongia mũhera thutharia wa riboti ya thigari kuga atĩ Albert Ojwang akwĩrĩre thibitarĩ-inĩ. Tũngĩũria, you see the police station when it is a crime scene, rĩrĩa kũrĩa borithi crime scene na nĩ twĩhokete matũlinde malinde mwananchi nĩ tũrakora ngoro citũ cinamanĩte tondũ nĩ twaramũkire tene tũgĩthiĩ kũthura thirikari ya William Ruto na magĩtwĩrĩra nĩ megũtũrutĩra wĩra, nĩ megũtũgitĩra. Ũngĩrora father arĩa rĩmerĩga kũragwa tũtinyitĩte riboti ya arĩa mamũragire kũrĩa Mombasa Criminal Gangs, Nairobi, Nakuru. Tũngĩũria waziri wa security Murkomen amenyithie bũrũri the way forward tondũ security nĩ ĩkoretwo ĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa bũrũri, na rĩu uchumi ũthiĩte ũkundũrĩkĩte, nĩ kũgĩte na insecurity nyingĩ mũno kinya gũkĩrĩnyaga. Rĩu bau tũkinyĩte maũndũ mathiĩte completely opposite ya ũrĩa twarĩ twĩrĩrwo, tondũ tũrona andũ makĩnyitwo mĩgwate, waria ũboro wa thirikari goka ũkanyitwa weka kĩũndũ kĩngĩ, yani tũkarigwa nĩ thirikari mũthemba gani, thirikari intolerant of this dissent, tondũ thirikari ĩtegũkoco atĩ thirikari. Rĩu tũgakĩrigwa ta rĩu tũngiuga atĩa, tondũ waria mũno nĩ thĩna, waria toba ona mũndũ aretigĩrwo gũkwaria, ona mũndũ akĩendaga kwaria atĩ ta mũtongoria wa bũrũri nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtũdirect atwĩtĩrie national prayers, twambe tũrũgamie ũndũ ũcio na matige siasa, twambe twĩcirie ũhoro wa gĩkuũ ta kĩu na maũndũ tũbamĩrĩ na bamĩrĩ na ciana iria ingĩ ciũrĩte ikĩũraga, maũndũ acio kanitha inyitane na tũmohoere bũrũri nĩgetha bũrũri ũcio ũhote kũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire. Marĩtwa no tũreka bũrũri wa mũnene wa Gĩtale, ndĩ mũruti wa biathara wa Kĩrĩnyaga. Kũringana na niĩ bũrũri ũyũ witũ tĩrathiĩ wega mahinda maya, especially mwena wa security. Bũrũri security tũkoragwo tũmĩrorereirie kuma kwĩ thirikari, na ĩkorwo rĩu nĩ tũrona thirikari no ĩratũhahithia mwena wa security, nĩkĩo nĩ tũrĩigua tũgĩtigĩra na mũndũ akĩigua frustrated, tũgagĩciria na mũndũ no akĩethe njĩra ciake cia kwĩgitĩra, especially twakorwo tũkigua ũhoro wa ngari cia Subaru iroka ikĩnyitaga andũ mĩgwate magacoka magakorwo makuĩte kana makaga kĩa biũ. Rĩu no twende kũria thirikari tondũ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra security, ĩtũhe confidence atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ũgitĩri wa kũigana, tondũ angĩkorwo police station nĩ kuo andũ marathiĩ makanyitwo magatwarwo magakuĩra kuo, no tũkorwo tũkĩaga confidence na police station citũ. Koguo tũngĩũria thirikari ĩrore ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ no tũũrie borithi aya a junior angĩkorwo nĩ marahewa orders cia kuna mawatho mageragie kũrũmĩrĩra mawatho rĩrĩa mekũruta execute orders iria maneo nĩ anene yao. Nĩ ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa makorwo makĩonania rĩngĩ bũrũri no ũkohotaga gũthiĩ wega na mendekithia mao na marĩa makorwo makiuga atĩ thirikari no ĩkorwo ĩgĩtacũkia ikinya rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ nĩgetha gũkorwo ĩgĩcokereria bũrũri kana bũrũri ũkorwo ũgĩcokia harĩa warĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku.